Marũa-inĩ marĩa ceceni ya Inooro TV yonete mandĩkĩtwo tarĩki 3 mweri-inĩ wa ĩrĩ kũrĩ kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya Senate, Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango atetetie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ akiuga atĩ nĩ rũgondereire. Marũa-inĩ maya Mũrango augĩte atĩ gũthũka kwa motungata kwanjĩtie thibitarĩ-inĩ iria cia gĩkĩro gĩa thĩ biũ ũkambata nginyagia thibitarĩ iria cia gĩkĩro kĩnene makĩria. Mũrango akiuga atĩ gũthũka kwa rũhonge rũrũ nĩ rũcũngĩrĩirie ikuũ cia aikari na kũmatiga matarĩ na mwĩhoko, akiuga atĩ arwaru nĩ mararitũhĩrwo nĩ mĩtũrĩre ona makĩria kuona atĩ maracoka mĩhuko na nĩguo kũgũra ndawa, kuona atĩ thibitarĩ cia mũingĩ itirĩ na ndawa cia kũigana. Kũroneka ta kwĩ rĩu ciaca cimbĩte mũno, andũ aingĩ nĩ mariganĩirwo nĩ wĩra wao, ũgakoraga ta rĩu na nĩ njũrĩtie kĩũria gĩkĩ, ũgakoraga thibitarĩ ta rĩu ya Kĩmbĩmbĩ, ũngĩrora chemist, ũngĩrora laboratory iria ingĩira bana motungata cia andũ private nĩcio nyingĩ tondũ motungata acio matekwo thibitarĩ. Gũkinyĩte bandũ bakorwo na mbia twacukuma kuma Senate cia county, andũ kĩũmbe nĩmo maroneka ta mena mbeca, ta mena ũboti gũkĩra county government. Mũrango akĩorota thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ ta ũmwe ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ makĩria, kuona atĩ ndũkoretwo na ndawa na aikari makoretwo magĩtũngĩũrwo nĩ thĩna ũyũ. Augĩte atĩ thibitarĩ ũratungata makĩria ma aikari 300,000 na kwaga kwa motungata maya nĩ ũgwati kũrĩ aikari aingĩ mwena wa Mwea, kuona atĩ mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka barabara-inĩ nene ya Mwea gũthiĩ Embu, arĩa makuruhania makoragwo magĩteng'erio thibitarĩ-inĩ ũyũ. Mũrango orĩtie kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ ici mweri-inĩ wa ĩrĩ ũtarĩ mũthiru, na nĩguo aikari a kaũntĩ ĩno makorwo makĩona kĩhoto kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Koguo nĩ wega ona ũkĩbanaga mwerekera wambe ũthondeke kana wĩkĩre ndawa thibitarĩ, ũbane motungata harĩa magĩrĩire. Wakorwo nĩ kĩrũgũya gũtĩ ICU gũtĩ HDU, mũthenya ũngĩ tũrateire mũndũ arathĩtwo arĩngĩrire yake aragia no athi kũrĩa athire ona mũthĩnjani ona ndekuo ndawa gũtĩrĩ, ICU gũtĩrĩ. Koguo ndĩngĩũria ngavana atĩrĩrĩ, mbeca ici ciugaga to nĩ irokai na nĩ ũrari na nginya president no kuga mwarie nake nginya mathaa mũgwanja nduoe kamweke kau ũkĩ ũthondeke thibitarĩ ma. Andũ maitũ nĩ makuire mũno, mwana wa mũthĩni nĩ angĩkire mũno, no thengia andũ aya mekĩrĩtwo thibitarĩ atĩ batao nĩ mbia. Mwaka mũthiru gĩcanjama nĩ gĩatũmũkire thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kũhithũkĩra thibitarĩ ũyũ na gũkua mũrwaru wao na magĩtetia kwaga gũtangĩkĩrwo thutha wa gũkuruhana na mũtino mũru wa nduthi mwena wa Karũmande. No mwena-inĩ wa thirikari ya kaũntĩ ya Kirinyaga kũhetũkĩra abithaa mũnene wa ũrigiti yugĩte atĩ waki ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ nĩguo gũkorwo kĩnina mathĩna marĩa makoretwo kuo. Turenda kwĩra andũ ma Kirinyaga na mũno mũno andũ ma Mwea atĩ wona mwaka ũcio wathira ũrĩa twĩrĩgĩrĩte nĩ ũkũthira, mwaka ũyũ wa thirikari ũkĩthira, nĩ gũkorwo makĩbota kũbeana ũtungata nginya mongerereku ũgima wa mwĩrĩ. Services iria imwe itakoretwo thibitarĩ-inĩ ĩno nĩ tũramerĩra atĩ nĩ igakorwo thibitarĩ-inĩ ĩrĩa njerũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmbĩmbĩ Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.